Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ici ciĩgiĩ Mary Lincoln nĩ ciarigithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona ũrĩa ciakorwo ikĩarĩrĩrio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na igĩkinya handũ atĩ Mary Lincoln o rĩngĩ nĩ aragĩ trend na itanakuonia video ĩrĩa yagĩtũma andũ makorwo makĩaria mũno ndeto ciĩgiĩ Mary Lincoln. Njĩtĩkĩria tu ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra marĩa mara trend kana mareyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwana witũ ta ũrĩa ekĩnanagia kana tũmwĩnanagia nĩ mũirĩtu mũthaka mũno na mũirĩtu kĩrorerwa makĩria nĩ ũndũ wa mwĩhumbĩre wake na figure yake njega, macio mothe makĩhutithanio na show ĩrĩa aragĩkorirwo agĩka mũthĩ wa Sunday kũrĩa kwa Inooro TV hĩndĩ ya show ya Rurumũka ĩrĩa marakorirwo magĩka na DJ Covenant. Na imwe nĩ ndeto icio iragĩtũma akorwo agĩ trend na njĩra nene mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wanja akiuga atĩ this program Inooro TV is losing meaning, na kĩrĩa gĩtũmĩte Wanja akorwo akĩandĩka ũguo hamwe na angĩ aingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Mary Lincoln maragĩkorirwo magĩka na DJ Covenant, kana mũhutĩrie wa Mary Lincoln hakĩrĩ DJ Covenant, na nĩ agĩkorwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno, aingĩ makiuga atĩ ndanakorwo agĩka wega. No na kũrĩ o ũguo, kũrĩ na arĩa marakĩigua atĩ andũ nĩ mara judge Mary Lincoln harshly na magĩrĩire makorwo makĩmũhe time, kuona we nĩ mũndũ mũgima akorwo agĩka ũrĩa we arenda gwĩka. Ta ũyũ agĩtetera Mary Lincoln na akiuga atĩ andũ metuaga mũno atĩ o ti sinners, no akauga we nĩoĩ Mary Lincoln nĩ agĩkorirwo akĩhĩtia hau thutha-inĩ nĩ ũndũ wa tũvideo twake tũrĩa twagĩkorirwo tũkĩ-leak, no later nĩ akorirwo akĩ-realize atĩ nĩ eka ũru and she asked for forgiveness, akiuga atĩ andũ matiagĩrĩire gũkorwo magĩũkĩrĩra Mary Lincoln nĩ ũndũ wa tũmahĩtia twake twa hau mbere na tũtigatũme ndakaga kũheo position ĩno kũrĩa kwa Inooro TV. Sammy onake akiuga atĩ Mary Lincoln is a human being na andũ magĩrĩire gũkorwo makĩmũrekera. Ĩno nĩyo video ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩ-trend mũthenya wa ũmũthĩ, video ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrekondwo mũthĩ wa Sunday rĩrĩa Lincoln ekaga show ya Rurumũka na DJ Covenant. Mary akĩonekana akĩhutia hutia DJ Covenant, na icio nĩ itũmi iria igĩtũmĩte akorwo agĩ-trend na njĩra nene mũno, tondũ show ĩno nĩ ya gospel no ĩtũmũkaga gũkorwo ĩkĩgoca watheru. Video gaka ka DJ Covenant na Mary Lincoln gagĩonekana kwagithia andũ toro gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndikĩũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ, ndigũcitenderithia makĩria gũcikinyia hau, tũcemanie na wa next video.